Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkĩrĩra mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza gwethera makiri ma mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩahiũkĩte gũtetera mũbango ũyũ akiuga ũrongoreirio kũguna makiri ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, makĩria arĩa matũire magirĩkaga nĩ kwaga mawĩra ona thengia wa gũkorwo marĩ na ũhoti na mathomo marĩa magĩrĩire. Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Kũringana na Odinga akuruhanirie mũbango ũyũ na gũkorwo arĩ kĩonereria gĩa thirikari ĩremetwo nĩ wĩra wayo wa kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa bũrũri no gwĩgacũngĩrĩrio gũthiĩ gwetha mĩeke ĩno nja wa bũrũri ũndũ ũrĩa President ateanĩirie akiuga mũbango wa thirikari nĩ kũhotithia Akenya kũgĩa na mawĩra mega handũ hothe ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Igũrũ rĩao President nĩatũgĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga nĩũkũnyita itemi inene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri kuona namba nene ya Akenya arĩa megũthiĩ mawĩra nja wa bũrũri nĩmekũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo bũrũri-inĩ nĩ Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri. Tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje, kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka, pesa dola zinakuja Kenya, ndio tuweze kuendesha hii Kenya iweze kusonga mbele. Kumana na ũũ President nĩateteire thabarĩ iria akoretwo akĩoha nja wa bũrũri akiuga irongoreirio kũiguithanĩria ngirimiti itiganĩte na mabũrũri ma na nja nĩguo kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya aingĩ. Ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri President nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra ta gũkorwo aremetwo nĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri akiuga ica-inĩ ikuhĩ Akenya nĩmekuona matunda ma wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Usishtuke watu wakisema mambo mengi. Walisema lazima tufanye maandamano, bei ya unga ishuke. Ukatuambia bei ya unga haiwezi shuka kwa maandamano, itashuka tukienda shambani. Ukatupea fertilizer. Unga bei imeshuka saa hii. Sasa nasikia hawaongei mambo ya unga tena. Wamenyamaza, ya unga wameacha kuongea. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama.